We mwega, ngakugeithia ngeithia we wendo wa mwathani, rĩtwa rĩakwa ngetwo Martin wa Janeti. Tabarĩra nĩ gĩthima kĩa muoyo, arĩa marĩ na ithuĩ last week, karibuni sana, na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ, Ngai witũ atũkinyanĩria, na yo tarĩ hamwe na ithuĩ last week, twarĩ na topic ithaka mũno, na andũ aingĩ nĩ makinyĩirwo nĩ ũhoro ũyũ na magĩtuĩka gũteithĩka thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Na tũkĩgĩa na kĩrĩko atĩ o mũthenya nĩ tũrĩũkaga haha mathaa ta maya nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa gĩthima kĩa muoyo, gũkũhe mwĩhoko, kĩrĩgĩrĩro na kũmenya maũndũ maingĩ mũno ma mũtũrĩre, tondũ tũrĩ thĩno nĩ tũrabatara kũmenya maũndũ, tũikarĩte thĩno na nĩ twarehirwo nĩ aciari aitũ, nĩ twaciarirwo na twaciarirwo tũgĩkora thĩ nayo ĩna maũndũ maingĩ mũno, na tũgĩkora thĩ ĩna mawatho, na nĩkĩo kwĩ watho nginya wa thirikari, na nĩ kũrĩ o mũndũ ũkoragwo na arabatara kũmenya watho wake nĩ ũrĩkũ wa mũikarĩre thĩiniĩ wa bũrũri witũ, ona thĩno tũikaraga. Rĩu ngai kũnyita ũgeni harĩa hothe ũngĩkorwo thĩiniĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, kama kawa, kama kawaida, nĩ mwakenirio mũno nĩ Bishop Jane Kingori, na ũrutani wake nĩ ũrarathima andũ aingĩ mũno mũno, na no egũthiĩ na mbere na kũrathima andũ mũthenya ũrĩa twarĩ haha mũthenya wa last week. Twaragia ũhoro wa mwatũka ũrĩa ũrĩaga maũndũ maitũ, ũrĩa ũninaga indo citũ, ũrĩa ũninaga mĩtũrĩre itũ, mawĩra maitũ, biacara citũ, bũrũri ũgathũka, ũitangi wa thakame. Twaragia maũndũ maingĩ mũno mũno last week. Naguo ũmũthĩ ena topic hiũ mũno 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 mũno, topic ya bata mũno, topic ĩgũgũteithia. Ndiũĩ kana nĩ tattoo iria icoragwo, ũgakora mũirĩtu nĩ acorete tattoo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, kana ũgakora na mwanake nĩ acorete tattoo thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wake, ona ũgakora mũthuri nĩ acorete tattoo thĩinĩ wa mwĩrĩ-inĩ wake, mũtumia o taguo agecora tattoo, na kwĩna andũ maracora ciana ciao tattoo ona thaa ici. Ĩnĩũĩ tattoo gĩtũmi gĩacio? Nĩ ũĩ ũhoro ũcio wega? Ndũgĩkuhĩrĩrie thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya gĩthima kĩa muoyo. Ngetwo Martin wa Janeti, Bishop Jane Kingori. Ĩ Martin, mwathani arogoce. Jesu akumio mũno. O rĩngĩ. Ĩ ndĩna thayũ. Amen. Na kĩrĩgĩrĩro. Amen. Na ngacokeria mwathani ngatho. Amen. Na eroreri a gĩthima. Amen. Nĩ tondũ tiga nĩ eroreri kũ demand. Yes. No twage gũka. Yeah. No kuma hĩndĩ ĩrĩa tũramahingũrĩire gacĩra. Yes. Nĩ matuonetie wendo mũnene. Amen. Na magatwĩra tũthiĩ na mbere na tũkinyĩre hau tũkinyĩire. Yes. Na ngakorwo na ciũria nyingĩ mũno ndĩrorio. Wow. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndauga. Mm-hmm. Nĩ tũkwarĩrĩria topic yo waria. Mm-hmm. Ũhoro wa tattoo. Aha. Nĩ tondũ last week twarĩrĩirie ũhoro wa mwatũka. Mm-hmm. Rũthingo-inĩ. Mm-hmm. Na hĩndĩ ĩrĩa Ezekieli aingĩrire mwatũka rũthingo-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli inyanya kamũhari ga ithathatũ kamũhari ka inyanya. Yeah. Nĩ akorire mĩcoro. Aha. Na agĩcoka agĩkora tũkai twa mĩhianano kũu thĩinĩ aingĩrire. Aingĩrire. Mm. Nĩgetha amenye kĩrĩa kĩrĩaga Isiraeli. Yes. Kĩrĩa kĩrĩaga nyũmba yake. Mm. Aingĩra araiga akorire mĩcoro yarĩ kũu yacoretwo. Na nĩ kwarĩ na tũkai twa mĩhianano. Mm-hmm. Na nĩkĩo ũmũthĩ ndoka kwarĩrĩria ũhoro wa mĩcoro. Uh-huh. To nĩ ũracemania na andũ macoretwo mĩcoro. Mm-hmm. Nĩ ũrakora kana karutwo thibitarĩ handũ hakandendekĩtwo gagatwarwo gagacorwo mĩcoro. Uh-huh. Mĩcoro ĩno nĩ ya Ngai ĩ, mĩcoro ĩno nĩ ya mĩhianano ĩ, mĩcoro ĩno kana no mĩgemio ĩ, kana mĩcoro ĩno rĩ yaumire kũ? Wow. Na nĩyo ndaigua wamera nĩ tattoo. Nĩ tattoo? Yes. Kĩu nĩ kĩũria worio nĩ Bishop Jane Kingori. Yeah. Na rĩu no wega wĩte arata aku ma SMS rĩa ũmere tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo nĩ yahũrwo cabi, twĩna Bishop Jane Kingori. Na no ũmwarĩrie na namba ya thimũ, SMS, kana ũthiĩ thĩiniĩ wa page ya Bishop Jane Kingori, kana ũkorwo ũgĩtũma message hau ũratuona ũrĩa wothe ũngĩenda gũtwarĩria. Namba ya Bishop Jane Kingori nĩgetha ũkorwo ũkĩmũtũmĩra message o yothe, kana ũkorwo ũkĩaranĩria nake, korwo na twaima kana twarĩkia na show ĩno, no ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nake. Namba yake nĩ 0720 323209. Na hena namba ĩngĩ onayo ũngĩaranĩria nake ya 0790552300. Namba ĩyo ũngĩaranĩria na Bishop Jane Kingori kana ũtũme message o ciothe, nĩ ũgũkorwo ũkĩamũkĩrwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Bishop Jane Kingori, na ũyũ akoragwo mũrũgamĩrĩri wa makanitha mothe ma Great Chapel Fellowship Center, handũ hothe
bururi wothe wa Kenya waruma na nja ya bururi ona nja ya bururi tukenaga muno tondu uteithetie andu aingi amen na makinyira andu aingi amen na andu magakwenda amen ni tondu nyonete message nyingi muno amen andu makinjira Bishop Jane aratwaka amina na wi haha kimera giki yes. Nigithogu ni andu aingi amen uhoro wa tatu wa micoro ni uda tuingire amen na tondu nituhoyaga tukiambiria program uri niguo rekei tuhoye Mwathani ni twagucokeria ngatho na ni twagutia. Ngoro citu ni ihingukite na kuriwe Mwathani. Nigetha tuigwe urutani waku uri ukwenda guturuta muthenya wa umuthi. Twanyiha muno na matini nigetha Mwathani wonekane. Hingura ngoro cia andu aku roho mutheru uka tondu niwe mwarimu mwega. Ndingirutana roho wa Ngai utari iguru riakwa. Tuharirie Mwathani. Ithari ri twakwiyamurira na twakunengera rirotuika uteithio na kirathimo kuri ngoro nyingi na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani twakuhoya na twagwitia rutha amen amen riu no twende tukumenya uhoro wa micoro na ti micoro ya cora uruthingo no ngerekano ikiheanwo thiini wa Biblia iraheanwo no uhoro wa micoro iria coragwo thiini wa andu na Ezekiel akirwo ona micoro agicoka akiona micoro akimiona na akimenya niramurutira wira muru na nirarutira ciana cia Isiraeli wira muru na nikio nguka gukwira ni njwe ni ucamanitie na andu mena micoro no we wonaga tari kawaida na ringi mwana aumaga nyumba agathie interview we na high expectations ati mwana uyu ni akuhituka kana mwana uyu ni akuona wira kana mwana uyu ni agwika wega mucororia tondu ni uri meaning tattoos ni ire meaning kindu giothe gicoretwo na tattoo ino ndicoragwo ro uguo kuhuthiragwo rangi kana gukahuthirwo thakame no ngirora ngothi ya mundu nigetha kindu kiu gituike permanent mathiaga ria ya mbere na kanyoi makareka mwiri wao nginya maritigirira ni mona thakame tondu waki ni covenant kana ni murango ukoragwo ukihingurwo na hidiria wekirwo tatue yo ri kuri ungikora ekiritwo nyoka ungi ekiritwo nyoni ungi ekiritwo kihuruta na ndirarikapaga uhoro uyu ndirarikana ndiro dibari ungi agacorwo kiura ungi agacorwo rosari ungi akaguthwo haha no mundu ndoi meaning ya ruri ruru ndacorwo ri ni ruri rwa muthemba uriku to maruri mau mothe ni mari gitumi mena meaning na niona ngoma ndari kindu kingi arahuthira arahuthira thakame tondu thakame matini ni aragia thakame handu hothe he thakame ni hari roho na thakame ni muoyo ya mundu ya nyamu na nikio twarutaga turutaga igongona na thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai tondu ni thakame nyingi muno tunonaga na devil worshipers makienda ku sacrifice marutaga igongona ria thakame ciandu ukaigwa handu hanane hakoragwo na black spot to gwikigongona gia thakame to thakame yo imuoyo igikinengera no andu mature makuaga ugakoragirira family na ikuaga ni accident gutire history ngiri kundu kou tondu kigongona gia thakame nikiraria na nikiaragia na nikio ngwenda guka muthenya wa umuthi ku revoke magongona moru ma thakame mana ria iguru riaku iguru riakwa iguru ria mwana waku mwana waciarire wega mwana we uge muinge no muthenya makiguthuka uguo agiuka mwire wake wi na micoro kuma hau ndakuiguaga maundu matithiaga wega kanyumba mwaguraga kamugunda mwaguraga tondu ni mwaingiririe kirikaniro gia thakame kina muhianano kiraria kiralesist tondu ngoma na Ngai ngoma ni hananagia na Ngai to twakurirwo na thakame nake ngoma nigetha agie na murango no nginya akorwo na kamurango ga thakame na ngikwira hindi iria ngitwaragia kuri andu macenjanagia thakame makendana makehitana akarenga na mareciria ni itheru no ture renga rekuga thakame kirike naniye tucenja tucenjani mukaingira kirikaniro ini na to ringi nikio rimu ugakoragirira
muma ithero ino hatiuma na compatibility hatire handu mungi ona mutingiuma na mundu ucio hau muma muthie hangi no to ni umwonire ri na wona apana no tuingirire kirekanino ini gi athakame ugaturo thiururukaga takaini ona wahika kana wahikania urituraga uririkanaga your former ukauga ona akorwo ni ari na tumitugo ri muhiki ucio ari mwega mundu mi ucio ari mwega na wacaria wega wake ri nikirikaniro kiria gia thakame cia thakame nicio ituraga ciaragia thiinie wa muturire waku kana thiinie kana ona ugakoraga mati nu mati ni kuri andu ahiku kana mahikanitie na ni mathumburagwo ni maroho metagwo spiritual husbands na spiritual wives no gakoragirira mundu ni aragiire ihu na ndari akoma na mundu nathi aroro akerwo we na ihu ria muthuthuma tondu gwikirikaniro gya thakame thakame ni very strong na ni ngwenda guthomera andu maandiko nigetha maigwa tirikirikaniro giki gya thakame ri kiha thini wa alawi ikomi na mugwanja ikomi na imwe ni ju producer witu ni akopin na ni ekomekirira nigetha makamenyaga bishop agiuka kwaria ha matinda ngindehe githima kia muoyo atekite research no ndu ni andu metitie muno muno makiria tondu ni ngoretwo ngiurio tatu ni njega tatu ni ciagiririkeire na totu msimo wa kuhinga mirango yothe uyu ni murango ungithukia muturire waku arawi 10 na mugwanja 10 na imwe ikumi na imwe ni gukorwo muoyo wa kiumbe uri thiinie wa thakame muoyo wa kiumbe oge othe uri thiinie wa thakame wa thakame na nio ndimuhete mwihorage nayo kigongona ini thakame nio ihoragiria muoyo wa o mundu oro wothe kugwo muoyo wa mundu wothe nikuigwaga e thibitari ni thakame arekatia tondu muoyo wa mundu o wothe horeragio ni thakame no ri thakameini nie nawe ni thakame troparitwo ni thakame e ni thakame ingiehera tutingitinda gatha ona kamwe na tondu mwathani nake niwe mumbi wa indo ciothe ri na mwathani ari bata muno na thakame ri nikiaraiga atiriri ona mungithinja ri muthinje mburi muthinje nguku hindi ndokite hamatini na ni njenda guikara ngicokeraga na ngiraga andu iguru ni gukoragwo na ciumbe inya iri muoyo iria irugamagirira ciumbe iria ithue turiaga nguku ingithinjwo ni ciuranagia ni ithiaga mbere ya ngai na thuri 24 ikoria atiriri umwe witu to ni akayari aku akito thakame ni kayaga gikerwo atiriri ino ri akua mugeni tata igathira mbara koguo kuragaga ngombe oro uguo kana kuragaga mburi uguo bila sababu ri andu aingi ni metereirwo muno ni macira tondu ciumbe ciothe auga cirugamaga mbere ya ngai imwe yathinjwo ikorania na ngakania andu ndukariage nyama oro uguo wakora ni ikuire ki ukoria mburi ino iri ikuire ki gabaruaga to ni ndetirwo iri gakuire ki tonda hurirwo thimu ndetirwo gakuire ki to gwitha kamerire urore kaini mahinda maria oragire murwa nyina abiri ngai ari iguru ni aiguire thakame augaga ndaiguire thakame ya muruguo ikindirira thakame ni iriraga nikionaga na andu aria marutaga mahu ona kana ni makire na mage kwaria twana tu tukoragwo kou eni itukiuria wanjuragire niki wajikirie rowe niki wajikirie kioro wanyuire dawa niki to ni thakame ya umire kuguo thakame yo ni aragia no koraga twana tu warutire tuka kuhura tutu tungituoka ugakora tutu tuoka ni twatuika tuonje tutu tuoka tutiguaga tutiaragia tondu nginya riria ugatukiria uturutire igongona ria thakame ya Jesu Kristo no carie muthinjeri ngaima tutu warutire thakame ngai ni ari bata nayo thakame yo no iraria ni iraria uguo okorwo wi mwiritu wi hau cokie meciria nathu wi mutumia wi hau yes cokie meciria nathu amen
Amen. Tondu ona ni masponsaga ukaigua atiriri nie ndeyo uyu arageire ri nie ndirendaga thiwe the ndagitari mwega ndiramuheire ngiri ikumi athi onawe onawe uri uhairu tondu gutire muici na mucuthiriria kuguo ikonawe wina handu wacangira onawe ithe wa twana tu umenyerere mwana waku ndagathi acamanie na mutino wa accident thakame ria ike revenge to we ni urarora twaku no turi atwene ni waugire tukuithio na turutwo ona twakua thakame yo no yaragia na nikio mwathani araheana instruction akauga wona mwathi njari thikagai thakame yo tirini tondu mwene yo ri ena bata to kuri ciumbe ciri mukora cimurie mwathani tondu kwa matini ni guthenjirwo ri na nituonire andu kou ri ikuire ki yaku agucokia ngatho ni rwimboro ria mwathani ndaugire ati jogu na ki ona ngihuniriria ri na tondu baba rwimboro ni ruraheire ri nikio ndeta ratakwa twarianira ira icio ikire ni ngatho turaco ni rwimboro ria ndiraindire niguo tugukunguyagira ee kinanire gwakwa ja ni uria mwathani anjikire mwaka uyu kana ni nguigwite ni nguitara turumanire mwa ndukanaite thakame utamiaririe ndukanaite to ni ugakorwo na cira na kuri indo ikaga kuruma moko maku ungigaitangagatha ona nguku ni ya ngai turu thakame ina mwene thakame ina mwene na muoyo o wothe ni uri mwene na nikio rona aya marahota guthondeka tatu marahuthira thakame to ni moi he na muoyo na kirikaniro kiria na ni andu aingi muno makoretwo makindirira mekirirwo tatu icio mundu akanjira nie ndi nayo miaka itano ingi miruta atia tutikuma haha umuthi tutamuhete solution uhoro wa gu come out iguru ria tatu icio nigetha o mundu o wothe atuike wa gukurwo Bishop thank you muno asanti hau hata tu ni hodera tuingire wega deep na ni ndire amenya riu andu ari othe mena arata ya macori wo tatu icio na matiui ndui kwi company ukoraga wikora ni gwikora tu na mundu mangi marekwo na ni turiaririe nginya ha ya urakora nginya ukaigwo kwina arume kwa arume atumia gwa atumia muru ni gwikora ni gwikora it's true ni company yeah okay. Ruu naho haha tinya ha gwicora tatuio tatuio ukorwo hena mwana uraturorera haria niguo kana hena muciari uraturorera haria niguo mwana wake amumirire yeah ahana uguo ahana uguo yeah acore to kihuta na guku mugongo pio agathia kare na uhoro cio na ikai niki uranduta uhoro kanwa matini na ngithikiriria maracoro nginya guku ciero ini guku ciero ini haya niguo maracoro nginya guku thutha nginya haha ngirigwa tiriri mundu ucio agicorori acoragwo na njire hana atini tu maundu tu giturekita guku kuru twa kinya ati ona no andikwo wira ucokithio uri uri uyu na rioki ukire na kiuga kiegai na wi muthaka na no utuike mujeshi no nyoke no nayo i haha ri ega kuhingagira irarugamirira ki ni kuri na andu acio mekorire gatagatini ya no matiyo matiyo na niyo tukite guteithia muthenya wa muthi ya ya ucuririe ukore twa gicokire ciuria nyingi muno tondu wa gwetire horo akagutaka na ni turakenera ni eroreri aitu ni marakome makini muno muno ni marathikiriria na ni magwetereire muno na rucio tumere twikanitha ni getha mundu ri yes akathoma yes na kawega fuku ya akabiria guthoma uri utanaiganira ri kigongona giki yes rucio muthenya wa Wednesday Wednesday every Wednesday amen every Wednesday makorogo na huduma haha no guka uguka uke warikia guka amen ndira kona bishop muthenya wa Friday one on one bishop unionaga mundu umwe kwa umwe ne teithetie andu aha mbona ndu ni mohoreto ukaigwa ni yes ni kwenda kuona bishop de ka ikari ha tusire yes na nikio tu yana na bio ya thimu na iha uthini wa screen ini ndira hu kuma ikuru kuzana ikrita wega muno nigetha andu makoro makeri na bishop na magituma message na ndi bishop rena kanwa gakwa ni 0720 32 32
09. Mm. No, hore, gikano, to message, nege, 0790552300. Mm. Na be, yoshiode, nigo kinyera bishop, nika nigo kinyera bishop, unasio. Mm. Na mauduma moda tuha, nega tuta yiveke bishop. Eh? Luto igire horo inyo. Eh, ilu nito igire horo inyo wega. Tuwa nida kuhu nyita. Nyo reda kuhu igwa. Muno, muno, muno. Na nigute ya gaito ndoduri. Na generation ino ito. Eh. Nigo nihiri, tutororokia, utororokia. Piu, piu. Na kafakwara ya moduri ya rito. Eh. Na gaya kurathi, na duka hithagiri yonu hapso. Dika hithirira. Taithia duaya. Eh, we. Ogita hithiri kanata tu. Mm. Nikeno gitu nikeu. Ni uhoro wama. Ya. Ito ni maudu gole tu ongigere ratamutu ugatiri kanata kansura. Aha. Mati ni hemu ire tuwe, upotiponete ihiko idhano. Na muire tushio negadirage. Den de oira wake ati ndari ahutio ni modro metoni atigirite ngai no handu arutaga wira salon ini ni hekiranagwo ke tatu kugwa ingira ha werirwo kindu kia mbere nigetha tukwa identify age tugugucora tatu agikiuria atiriri mukwenda kunjoreri kwa agikirutirwo ifuku tondu ndungigicora tatu uyo taugite kiri orenda acorirwo ke kihuruta nacorirwo haha nyondoini. Ruri rio kire mahoya agiuka roho wa Ngai akinjariria akinjira ta muri atiriri kana ni ari na tatu iyo ri ihana atia anjirire I agikihe karugano agikihingurira burahuthi oru nyondo inika niho kihuruta kireka atia gikimuri atiriri ula expect ohiki atia na muturire waku ni wakufatafata kufatafata kufatafata thina waku ni uyu ona mona na mwanake akamwereza we ona ndari akorwo na mafaga makinya kuracia maigana kwa bidire tuhoe ngimwika deliverance na Ngai ni mwega last year ni aragire tu twins tondu ni kuri na Ngai wa ihinda ringi na nikio tu ihatuteithia andu aitu ya tokorwo gatagati ka mwiritu ucio umwe eh ru hena makirime ha it's true marathini it is true ya na ne ugira wa igatirire matini ithu tutioka gutwira andu cira ithu tuka kumuteithia angi ni company tono igwo cio erirwo for you to be qualified kuruta wira na ithwe wabe waifu kuriri urore tondu mwene kikaro kiu ndahikaga na ni kuri kigongona acaragia iritu aria virgin aria thaka na matari mathi na mundu nigetha thakame icio ciao tondu ni theru ciatinio akimahingica theru thaka ciendete Ngai ihiko icio nikio ndiraiga kuri kindu ungiingiria gwaku gikurehere hathara kuri micoro ungikorwo nayo ikurehere hathara na ni wega we muciari uranjigua we mwana we urathoma na tondu andu maiuritwo ni justification martin urakora nginya tungatiritani ndina tatu na ndorio ngauga ii ino ni akugucereria new generation gutire kindu ta kiu ndamatugucereria ndamatwara kuna ringi ndathire ngikirwo itondu ni aingiete no agutonya ni ani ni hari na maundu tondu mutungatiri wothe ni agirire gukorwo akimenya ciugo ici na ni agirire kumenya the meaning na kuikinyirira ni wekirirwo ri tiga kwenda kwenderia ri angi hitha no hoe no carie muthinjiri Ngai nigetha tutigaikie ciana citu rekei twite mama na nigetha ona akorwo ni ciana ta icio na riria cioka na marasta ni tukumenda na tukamariria na tukamaruta na twamaruta tutekumakodem maiuritwo ni wendo ngoma ndari handu ekuoneka ha gutonyerera ciana citu to no turakienda generation ino na ni itu kia tuingire hau kirikaniro yes kana tuingire uria tatu yo eh niguo good kai urona ni andu rimetire muno eh mudo tatu kuria ciaumire na uria ciokire tatu ri martin ri ciaumire egypt okay furori wa egypt na niguo kwarikavirwo mwaka wa 2000 bc tbc bc iyo ni ta miaka igana producer witu 2000 bc digioka ha jaragiria graduates wow counselors professors wow. I have to sit down jike study yakwa wega na roho mutheru na maguta maria anjitiriirie Egypt nikuo kwari kwa mbere kurikavwo na nikwari na atumia uyu wonaga andu aya anene makuaga makomithio tarutungienda kuona president witu Kenya ta tukumukore mutheru
parliament na tumukore na wona twamukora tukumukora ari sawa kuguo ni kwari kavirwo atumia magana machio matatu mwakoshi wa 2000 BC momithetio na nimekiritwo tatu na tatu icio ciao mekiritwo ciero ini ciao uimagine mutumia gigakinyirirwo kiero giake tondu kuria wikirwo tatu nerirwo muno ati ni oria ya mbere aingira ria ya keri na nimakwite na nimomithetio kuria tatu cio imire nigetha andu makamenyaga ati ngikirwo kindu giki ri kiumite ku furulicio ni kwahoyagwo ngai nyingi muno ngai ciari cia mihianano kugwa tumia magia ndari mathiaga magatemwo ciero ciao magekirwo tatu icio nigetha mathie guciara ri ciana ciao itigakue ona matigakue tanjira atiriri wewe na tatu kioro ineri ungiurio meaning yayo na we muiritu ri ungiuga niki atia mekagiro nigetha ciana ciao itigakue nao nao matigakue kuguo twari tukaitwao I ni tukaitwao twa protection ya tukaitwa guciarithia protection nigetha makuthie ciana itigakue nao matigakue na magakorwo mari protected na riria makuire to no makuire ri rumu magithie kugwikwa andu ni menda kumenya research ya andu a maikaraga atia na gwathiaga atia ri niguo ma discoverwo mena matatu mekiritwo guku ciero ini na ni atumia na icio ciari ngai ciao cia kwigitira nigetha matigakue matigate ciana na yari culture yao kuguo tatu ri yambiriirie bururi wa Egypt ndu ithue ni guthie tukite twereire twereire mari na meaning ngai cia protection to nimetiketie ngai nge na nikioro na mwathani akiariria ciana cia Isiraeli akamera atiriri wona mwathie bururi ucio ngumutwara ri mutikaneti na ngie mire yanyu ni undu wa andu aria makwite na mutikanekirwo mishoro nie ni nie ngai wanyu to ngai ni ari oiru na mathani komi ma ngai ngai ne ugite ndukanagie na ngai ingi tiga nie atumia aya mari na tukaitungi twa twaciero twa protection nigetha matikagie na andu ingi matwaragwo kwa waganga ira ndirari na deliverance ira ri nene muno na ngai witwa rogocwo kanitha e Sunday and I chance kuhitukira roho wa ngai ndirariria aranja nie ndemetwo gutemwo ona mwiri wako you know ndukanagie na ngai ingi tiganie ngai akimakania to ngai nie ndete ithu tugithie kugia ciana tutumanaga bishop jihoera ndathie kugia mwana to ndathie kuruta thakame na ndui thakame ino nayo ukumioya kana igutigwo ikirutirwo wira uriku ru acio ni mamenyaga ati ona aria maramaciarithia ni arogi kuguo no monu he ciana cia na no mamorage nigetha mwe ciana ki uguo nikio megitagira nikio megitagira kinga yes ni arogi na mena ngai ciao na ni marenda ciana ciao ithue twihokete ki Jehova ngai munene waita ithue twihokete ngai ucio mwega na tondu mwekira ri ni murango wa hingura wahingura murango wa kihiko giaku ngai utaka tukaitu ndukahota gutu maintain tondu ni tukai very expensive nikio raigwa mundu arathi toro akarara akiumbuka tondu ena makai na ndarama understand esorete nyoka araraga kionguo kiura joka mitharafa inge mahoa magutura umbukaga urirukaga that you don't have foundation no ni undu wa hinya na thakame ya Jesu na platform ino ya githima kia moyo ni tukuhoya na wewe kirirwo kimenyaga utekumenya we ukuharagiriria ngai arocenjia muturire waku ni undu thakame ya Jesu niyo yaragia wega na no ingiturutira igongona yes wewe kurire kuru gicoro utekumenya na wewe wacori uteku we coririe ukiendaga yes no undu we meaning ni ngikumugu wonire ngania ni muthaka ya ona kwi andu magucagirio nginya na nguo te muru agathie tu akona he ngani aracorirwo matatu arathaka na ukenda kumenya tu yoragwo yes wathi basoro na nikirikandiro giathaka giathaka ukathi ifuku kaguryo kaguryo kanrede no ndu I meaning yeno niki mwathani arotuteithia na ngai iyo yao yo mekiragwo to ni ari na ritwa ri iyo ya kuma protect magiciara ri yetagwo BES b
BES umiandike hau ni undu wa pronunciation BES BES gaiyo yao tatuyo we nayo ri tathiuri atiriri meaning ya tatue no ri niki na yukita ni undu wa gitumi kiriko kuguo matiekiraga matoi kuguo number 1 nitoigwa tatu ciari cia Egypt na ciari na atumia nio mekiragwo ciero ciao magithie guciara ciana mari na kauga gakai kau ketagwo best nigetha ma protect tondu ona aciarithia aya mama aciarithia yes mari arogi mari arogi na ni mangianinire mangianinire ciana ciao yes kugo mari na gitumi yes na matioi ngai hindio matioi o metiketie ngai cia mihianano na ni metiketie muno na thakame ciao na ni metiketie na tukaitou akoro kuri kundu kwe ngai nyingi ungikareherwo kindu kuma Egypt hoya muno no githerithie ndie kwira gwiki iko kirendire guthuka muthuria nengera to macabi kuma Egypt yes. Na nigakaiya neyo yes. Akerwo ndukaiga mutumia ngai aroto hingura maitho na ngai aroto teithia twihokagetha kame ya Jesu Kristo moro wa ngai ni undu ngitatha kame ya Jesu ona ri accident ni araika ni mokaga magaguteithia tondu thakame ni aragia wega no tuthiete na mbere amen continue bishop gauga tiriri mwakaini wa 2026 ri na kuone kuonekanire andu mari na tatu mirongo etatu na tumia ya ona uri no mekiritwo matatu macio na mekiragwo matatu macio nigetha ona mahote kwigira otonga mahote guturia mici yao kuguo tatu nigakai tukaitwa mihianano na nitwerirwo hari atiriri ndaturikia ri ngikora tukaitwa mihiana nituratwarana topic ino ni raingirana ati mirango agikora micoro agicoka agikora tukaitwa mihianano twacuritio tukaitou na nguga andu aingi muno a Egypt nio mahuthiraga na kou nikuo original ya tatu na ruciihoire Nairobi ciihoire Kayole ugakoragira kwina tumwana twangaza acoretwo kimucinga haha ndaini acoretwo kiria kingi haha mwana ucio ri hindi agatuika mundu fagi muhara etago bihara etago mihandarati acoretwo mihandarati ya gasoro mwana uyu yes na mekiragwo na makara ugakoragira gikai kiu ri kirathondekwo kiundu no ikaranire toraga na ikara ritibuthaga gakai kau na kari na ritwa na Egypt kwe ngai nyingi muno imaritwa na wandu wa romance ri tondu andu a romance ni metiketie utheru muno no thingu na ni maiguaga mire yao ni yagiririkeire ri ungiaire tatu yake ri ya mbere tuga yari a Egypt ya kwigitira riu ni tuoka tatu yake ri kuri bururi witagwo romance na andu acio ni metiketie na purity andu acio ndu matindi mahanaga kurinu ndungiamonire mena twarama kana ki kana ki kuguo ungiaire waguthagwo kimutharaba haha waiya ni gitatu ria mbere ukaguthwo kuguru kimutharaba ni maki yako ni maki acio ni moi ni kaini irio no ona kaini ni akoragwo na mark ni tatu mark kaini ekedwo tatu ni ngai kuria guothe ari thiaga tamuhiki wa mukosi akamenyeka romance ni metiketio theru ni metiketio thingu na o ni mari piwa kuguo gatagati ka umwe wao angiaire mamwikiraga arama arama yo yekiragwo either kimutharaba kana ogekirwo chain ndurakora mundu aikirite tatu ya gichain mundu ucio githe ndeoha na ni oha na thakame kuguo gutura athiururukaga tatu yakere yari andu acio wekiro ya mbere mutharaba ukaiya ringi ukaguthwo tatu no raigiwithio ruo pio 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 nigetha utige mehia maita matatu liakana ungiacokerire no gukuraga makuragaga kuguo riria wina kimutharaba haha ri u attractaga roho wa gikuo wina meaning yes wina meaning to ni undu warongoreirio na nigakaiga ikarirwo thi romance mekagira mundu arama mekagira mundu arama ya kimutharaba I ni atatu thakame na magacoka maka make sure ni ironekana matiahithaga handu to mekiraga o inyatha kuguo wina kinyatha ri no tekuona wina kimutharaba haha kuguo kamenya mundu uyu ti mwega mundu uyu ti muthingu kuriria wategera kuria na wathie waguthwo kimutharaba ri that means
wa attract roho wa gikuo tondu ni waingerio kirikaniroini kia gikuo jaba nyinyira kwa wathi wa murora accident araguthirwo ukumukora ena tatu ona ara identify uringi na tatu na mwana ndari akue no tondu ni oire patterns kana ugakora kimutharaba kingigicoreto haha kana kiundu na ni thakame kuri maroho kia attractaga ginya gwa kunyumba ginya gwa kumucie ginya nawe riria murarianira na mundu ucio ne kuri undu uge na ni tucamanagia na ngania ngono mikosi nyuma na kadiru nyuma nako no kube gakai kau gake ne kagiragiriria uthi handu hey. Yes wa ane ha kuyu ha ne ha uge na ha uge kiri to kuyu arume mhm twariyari tene uyu tugara na muhiki tucio mucore tatu eh wa mukosi eh mwagi kama urume na muge ya no ru tatu ndo ya curi yake ndo ame ndo ya curi ro na ringi na menuks na manuks yes yes roshuma wa chief to ni murasemanirie na mundu uyu narokire na gakaigake akimenyaga na te no nginya karute wira ni undu wake wabe uririkane handu haha ni ha involve to kirikaniro gya thakame eh ke huge ona roga nikio kiega kina kifua musuri ana boy kalisati ya mudrumi oyo ashoro yake na makagi adugo pio riri ngimwiritu rari mudu rathiaga na mithire miega ukambiriria kuona ni acenjia ni aguruka ni arega wira ni anjia kuya ni anjia kuria mira ndarakuigwa ni thigara ni mudu graduate no tondu gwakirikaniro gya thakame na ringi ni makomania tondu gukomania ni thakame thakame icio ciacenjania ri kugwe ri ri thiini no nginya yuke kugwo ni wega ri ni ona koro no njitikirio ri I no ucio ni uge wa Bishop Jane Kingori ri andu menda na ri na maigwa ni mekwenda kuhikania ri reke maumburanire thiri kamunana ni ri ndi na ndi mucore na ni ri ndathiete kwa muganga kana ti kwa muganga kana nda sorirwo ngimenyaga ri ngimenyaga ari ugwe tatu no yumaga e tondu kwina thakame iria yaragia wega matini ngukira thakame ici cito ni yumaga ona koro yaga guthira yothe na undu wa kumbura na gwitikia na kuregana na tukaitou na kigongona kiu thiini wari twari a Jesu undu ucio ni uthiraga muisho andu agatatu umuthi ndiraria kuria ciaumire wa mbere ndauga Egypt ni kuo kwa discovery atumia magana matatu nasi tukaitwa o mwakaine wa 2000 BC iyo ni ta miaka ngiri ngiri magana matandatu ni ku ciaumire na atumia acio watwira ni ngai matoe matio e ngai it's true yes o matio e ithui ni tui yes horo wa ngai ngitie ngai ni guo ni kio turari ho mau mau ya tugagutarirwa kwira acio mekire maundu mau tondu matietikitie kubagira ngai ucia na megitagira tondu atumia aria mamaciarithagia aria mamatwaraga matanet yes ni arogio tao ni arogio ni mangianine ciana cia it's true ya keri tondu ni kuria romance kuria romance yari ya muishi yari na ngucio ni ukaga yakiragwo muishi ni baya hitukitio guku kwaiwo tondu ithu turi atheru na ni twendete ngai na tutire karama ona kanini akaguthwa mutharaba wa mbere in form of tattoo ihana I tattoo athiage akibenjekaga ya keri oyo gacokererio na ya gatatu ohau nigetha yonekage na wona yoneka liakana nikuragwo iyo ucio niguo wari watho wa romance asanti toke ya gatatu yari andu metagwo corobian tatu yo yekiragwo mundu wothe kiongosi taru we mati tondu wi kiongosi ya kikuyu kigoco koro we bu corobian ogire na rutatu ha na makaraga mamenyitete it is a sebo enyitagwo tagathimbo uguo na kundu guothe kuri uthamaki nigukoragwo na tuthimbo tunyitagwo kuguo yao yekiragwo esa sibo ya gathibo mamenyitaga uguo na yari in form of tattoo warora mundu cio kamenya Bishop Jane tige bishop to ni mutongoria na ni muthamaki tattoo yake irarugamirira chiza rita kana mundu tawe kanta ben githai mundu
tonu ni mutongoria witu abanju na witu kana na tongoria ta muthamaki witu president ni agereire gukoro ena tattoo ya githemba kugu riri oroya tumihianano edaga kumenya na gusearch kamuhianano gaka ndagura ka decoration gaka ri ni gaki ni kari da ship to ginya kuri mahuthiraga ginya hia ruhia rwa kuonania atiriri ni wambararitio ugakora kwina ruhio gurite na rwina tattoo na ena meaning decoration icio ciothe urona nyumba yaku thiu ka gugu ukamenya atiriri ruhia ruru rurarugamirira ki share weno ndarehire gukuri irugamagirira ki to weno decoration wonire no kube ni tukombe twa dragoni waingiririe nyumba na ga t-shirt ta bishop jeni kingo na ndo ni makenete muno ni testimony iyo na ni maruga ni turamaruta muno muno na tukinyiri oro hau tondu ni maigwita cia kihonoko na ni njega no ru to mari thino ni marenda kurutwo na gukurwo nikio bishop ndirakwita tondu twarite cia kuhonoka yes cia gutoka muno cia guthiruraya muno cia gwika e twari kiweka maundu mothe tondu wa mbere ni tureka e ni tureka ni aga turathima thai cia ndu ingira maraturorera haha yes no kure meruraya ee angi maraturorera me bururi uri amari niguo angi me ugu gwito itiguo ini no me guteithika me kumenya ni kamuhianano kariku ni mucorori kuyu undiaga tondu riri tutigitikira o riri mwana waku aneneha yes a graduate athi guthukumira oi mai o riri imagara oi mai na mwaka umwe oi mai ayuka gukona sore to mau imagine mwana ucio kamuhia miaka ingi itano yeah it's true and finally rengi akaninwo tondu aigua rengi ekirire tattoo ya era appreciate era geku yeah anangaga it's true mudu na diploma iria siguru iguru iguru mudu ya taithirie kabu ni wega kumateithio guo ni mudu athikiriria ri wako igwe igwe niguo na wako aga kuigua no problem aikare aikare na yes ngai akuhete knowledge thank you so much yes na ngeka research yakwa nigetha mundu ihani yes eda kugugure aka gugu e ugathie waigwa ndagweta korobia ukathie ukarora about it's true na maundu maya nginya gutiri kundu kundu turaria niguo uguo bishop yes ni ha kwenye bejo emwe kyo amen amen asanti martin ni thengi muno ni muno na nguire aikoro wi hau na igwa ati maundu mara bishop jeni araria ni mara ndiragerera muturiini wa yes bishop jeni akorwa na kigogona na haha turi umuthi amen we head quota amen ya kigogona kiria ahujagia amina ha doni amen uguo gikorwa muthenya wa wednesday ya maira yes uka amen uka uku yes uka uku ona deliver mahoya na deliverance mahoya na deliverance kumathanya kumathanya ginya thai 10 yes kurutana kumahoera yes. kumakora yes. na kumarathima muthenya wa friday yes friday one on one bishop nionaga mudu yes emwe kwemwe wa ofisi yako tugaikarathi ukanjira ndina tattoo ukanjira ndina kamuhianano ukanjira ndagurite marashi niwe ginya marashi no mahuthirwo guthukia muturire waku marashi marashi kuri marashi ongigura marashi macio uguthiaga na mbere kana muthuri waku na ndari na uru kari mundu wanyitirwo ni roho riku auma guku friday acokaga wednesday kube ni tumarashi twi na nyondo wa muguriire twathiriire roho wa mutumia ndimoragiire haha maingi muno reverend ni muira ndangibura thi urehe marashi maria muthuri gwa uthiraga arehire marashi bethemba na mothe mena nyondo maria mangi mena skati mathondeketwo ngimwira akorwo ndi wa ngai maya ngũraga na ndagathiĩre inu yaranjĩire nginya muthuri ni arahonokire ni tũrĩ na ũguũrio na ni tũrĩ na ũteithio tondũ ti indo ciothe niĩ ndanehaka marashi ngathiĩ ngagũthwo nĩ cũkũra ta kĩndũ kĩngĩ ngahakwo mai ngoria twarĩ na kairĩtu getagwo njoki mai biũ ngĩũria nĩkĩĩ ngĩrwo marashi marĩa wĩhakĩte rĩ nĩmo mara attract demons thiũmate na wĩthambe na wĩ anoint na ũrĩa communion hĩtũkagĩra hau nĩ ũtiĩ cũkũra ĩnjaragĩria na irĩ oho kuguo maũndũ maya tũmũrutaga atĩ kwĩ kinya nĩ tũkandĩka mabuku
wikage marasi mange hau marehage roho au marayo tideo kiruma mukagwa mutumio maraya muno nakube ne marasi muyakaga manugaga matraktaga maroho ma imoro lorai tukaitu wow na muheria tuindo tu na mwagura hoyagirai citherithagia na thakame ya Jesu ugaciderithia ugaciamurania na maroho mothe moru mangituma kuhande kigongona kiuru nyumba yaku tuma ya kana tu ya kana ya gatatu twarikia ii ni twarikia ya gatatu twathia ya Corobian ii Corobian tiyo ya leadership ya kaigana riu tuoka ya kana ya Brazil ya Corobian niyo ya kaigana ya Corobian tuga ni ya kata niyo ya gatatu na niyo twauga yari ya uthamaki mesibo makuaga ya uthamaki Brazilia hindi iyo ni kuo andu gutiari mbeca uria riu mbeca thiku ici ciekuo mahuthiraga thahabu gold mekaga kumaini gold koguo mugeni angiokire kuu oke kugura kana mugeni utari wao ri aguthagwo tatu nigetha amenyekane ino ni ngombo ungianyitirwo bururi ucio urehwo we wa identifyagwo na tatu yao yari ti mutharaba yari chain wekiragwo chain acio mahuthiraga chain kwa identify gobo iria cioka kuma mainira ngoro ndiciao so o tatu wewe na chain ie wewe gobo no ni ukuohorwo ni undu wa Jesu na thakame yake o tatu ena mini ya magioire gobo cioke nigetha imenjere nigetha imenyekage ni gobo itihanaine nao manyitaga magatemwo magekirwo chain yani guga chain ni take kana ta mafingu muka identify agwo mwi mafingu na ni tondu wa mahinda tondu tukwenda umuthi kuhoya na gutangathira uthamaki kana tukaituothe gukire ona andu mahuthiraga mahinde ma ngurwe gukire mundu uranjira rero no urathikiriria no na akiigite mahinde ma ngurwe aigite maguta ma ngurwe tu ni tukai no tatweherie utatwanange utatwariri aikona wanathiuka hakwa maguta ma ngurwe ukanengerwo tumahindi tu twa ngurwe angokanengerwo tumanyoya ngiakakayo ri ndakoraga indo icio no nderaga ngai na undu wa hinya na thakame ya Jesu mahinde maya back to the center ndakoraga kibeti Martin njikirwo maima mbea ngakora ciringi ithano itarurĩtwo ngakora makoroto ngamenya uyu aradoga na mbia koguo ti indo ciothe tigaga guthiĩ o kĩrogotaga mbeca barabara he muthuri warogotire toci Martin amĩrogota kumbe toci ĩyo yagangĩtwo nĩ mũndũ warĩ na ũkimwi akiuga niĩ ũkimwi wakwa wothe ndawĩkĩra haha ndate toci ĩno ũrĩa ũgũthiĩ acamanie na toci ĩno anyitwo nĩ ũkimwi muthuri ũcio okaga gũkũ ngĩaka gũkũ muthuri ũcio akoretwo ekĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wakwa tũrĩrĩ okire tũkĩhoya ndamwĩrire ngai anyonia gwĩ kĩndũ ũrarogotire barabara akĩnjĩra na Royce nĩ mũira ona hĩndĩ ĩyo ndatungataga ndĩ nyũmba niĩ ndiarĩ na kanitha ũtungata ti hĩndĩ ndawambĩrĩria ngĩmwĩra thiĩ ũrehe toci ĩyo ndĩmĩhoere ndĩmĩanoitwo ũcoke ũthiĩ thibitarĩ ũnjĩre ona kũrogotaga mbia kũrĩ andũ ona makoragwo na mahũha ũkaigua nĩ athiĩ kũndũ erwo igĩrĩra ciringi ĩyo kĩhũha-inĩ gĩkĩ ũthiĩ ũmĩte wona wathiĩ woya tigagai kũrogotaga atĩ o kĩndũ wakora ũkaroga ona mbeca tũrĩ arathime na tũrĩ a Ngai kana nguo kana ngũkũ nĩ wona andũ aya western mathiĩ gũthikana meragwo kuwa ngũkũ ĩno ĩgekĩrwo gĩkuũ kĩa mũciĩ ũcio akĩrwo harĩa ũrĩkinya he kamũtitũ rĩ ikia ngũkũ ĩyo nawe ũgacemania na ngũkũ woya gĩkuũ watwara gwaku gũtararĩ mũrimũ gũtararĩ thĩna tarekei imenya mete mbee ndũgakorwo warehe kĩndũ gĩgũgũthetha kana gĩkũnina indo ciaku to gĩkĩrirwo thahu wa bamĩrĩ ĩrĩa ĩnĩ tũkũhoya ĩa tũraigire kaũndũ kanini kega kena cama amen andũ magatigwo makĩmis yes atĩ cuĩ wĩngĩ tũkũmarehera kĩ amen ũmũthĩ wa matarĩria kaũndũ kega tatu manyi na meaning yes rĩu mũndũ ũgũthikagĩrĩria yes ndanaigua noga meciria amina nĩ anyita kaũndũ amen na nĩ egũkwarĩria amen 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 igũtũraiguaga video haleluya wega wa tabarĩa gĩthima kĩa mwana ĩno nĩ video ĩgũtũra mĩaka na mĩaka
Amen. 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 Thank you, Lord. Enegua. Thank you, Lord. Amen. Amina. Nigetha muone. Yes. Negua. Muno muno. Oh my God. Yes. Maige. Na matire na mwihoko. Negua. Yes. Yeah. Mudu arenda uri ekwaria maundu mothe. Afuato. It's true. Agena fruit. Ona gojabia, gocabia mudu. Agena followers. Oh yes. Thank you, Lord. Eneguo. Ona ngiteithia andu 10. Ni njega. Ona ngiteithia andu 100. Niega. Bishop reke ngwi. Amen. Thank you muno Martin. Thank you muno. Ndugitikire ndi mahe reference ya tatuwe. Tondu no kono mesiria ati hihi Bishop maundu maya ni kwaria araria I. Nie thomaga ngeka na ngakurehera maandiko. Alawi 19:28 na niyo tukuhinga nayo. Nitugathie na mbere next time. Alawi 19:28. Mutikanete mege mere yanyu ni undu wa andu aria akuo kana mwikira maruri mere ine yanyu nie ne nie Jehova Ngai ndamwira uguo. Na githungu, you shall not make any cuttings in your flesh or for the dead. Nol tattoo. Githungu irauga wega nol tattoo. Any marks on you, I am the Lord your God. Amen. Ne Ngai. Ne Ngai na ugite. Yes. Na ngai arotute. Amina. Ora tuingire uhoere andu aya. E niguo. Na ni kuri mundu wi haria Bishop ngugite. E. We korire company ni. E noguo. Kuri mundu tu we korire ni acorirwo. E niguo. Kuri mundu tu we korire aimangaririo uguo. Yes. Agithi tu. Taru to ucio kwaragi ro amwiritu ucio. Musie maita mau. Eh dakahika na ni virgin na ni oro acario nigetha mutumio wetongagie yes atukana mwana ke augaga reherwo tuiritu turi ya riu athire eh akiona ni thaka it's true no kube ne tukai twa mwene wira yes ndari uduonaga mwega ndiduona ona kuri ruriri kana kafira itarutaga wira itari na kanyamu haka red o kariona mimi has a meaning. Yes. It has a meaning. Na yo wathi wekirwo. Na ni wathi wa tu tondu wi mweru. Mera gasaimo kwa yo kero karendi. Oye. Ndu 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 mwire. Ni niguo. Tondu oru othe ni uri unduire. Hallelujah. Na kuri aumite. Na unduire ni Ngai. Ni Ngai. Noigwa alomans tondu mari atheruo matingiendire no muiciagana. Nyanya wagweta hangu ku nigetha tuhoye. Yes. Na ndo no muthe ni ukumahoera nginya na mabuta. Ni ngumahoera. Ni ngumahoera. Turorera haria. Eh. Wikuraihu. Niguo. Eh niguo. Amen. Tugaga twikaga maundu maya maigongona. Tondu ni kuri andu mekuraihu muno. Tukinyagira andu ma million mekuraihu. Niguo. Na riu ri andu acio the no maremo guka. Haha. Murenya wa deliverance yes. Maremo. Mm. Murenya wa sand no maremo. Niguo. No agituika murumiriri waku. It's true. Atuke mushirika waku. Mm. Netiki gokona riri ukuruta ni rigwitikira. Mm. Muru ucio ukihona. Niguo. Maundu megucenji. Niguo. Nigetha tuikire igokona ini ri. Mm. Oro wa guku wa gweta ri. He handu twathire. Mhm. Ite kugweta ni mwena uriku. Andu amuno cio matiga tuganda oni thia muno matiga kugura. Eh. Muthuri akuwete guku cigana. Igere. Agacoka agakua mutumia. Ehe. No mutumia unu unyitete guku cigana. Igere. Ya buraki. Ehe, na hoiti. Na redi. Na redi. Nidiro na guku ya redi. Damn, you need to know. Ehe. Isi kisi ya redi ni manya nganya guku na redi, buraki. Redi chua. Gai. Tagitegeke. We. Ehe. Ehe, mweno na mweno yu. Mhm. Ivi wetu yudhuda wadu waliku. Aya. Tumemete dhuda na kari. Na oduvire. Ila ni tari kuruka. Yani gekuo, yekuo. Haso mokile probox. Ehe.
itamenyaga kuri yaimire ehe onita ideciri yaimire ku ehe igiuka yamburite mutumi ucio wa nduthi ucio wa kuwetwo na ngoko ciake gai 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 andu acio eri magikua aha ngoko itia kuire eh magekwa nogo we you don't need reality oh thank you martin niko makwire hau hau ehe nogo kucio cieri itia kuire itia kuire jehova ngai wanyita yes lutwa kikagi uhoro ucio bura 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 ri twiriru handu hau ni hari gathi mhm black spot yeah yes na gutimenyekaga accident yumaga mhm yeah yeah yani ni mahoro mama omururia siria ta imagine mundu onire ngoko ta ri mundu onire ngoko icio akiuga ni magia gitoero ri tige kuingeria gwake tigaga ikorogotaga indo fara kaliko gatumia kali gikuo ngoko icio ni ciari ni cio ciari ciari tut wewe wagithima thank you mundu wako gitirorera namba ya Bishop Jane Kimori ni 0720 323209 nana bege ni 0790552300 merere kanitha Bishop e kanitha witu tukoragwo haria Donholm opposite Oester Estate umanete na towni aikonduri na ngari uguthi haria ambassador whether 3B uge uge uigirwo Donholm opposite Oester nyu kuona kifau kinene muno sign board ya kanitha witu twitaga Grace Chapel Fellowship Center nagwire every Wednesday nitukoragwo na mahoya na deliverance Friday ninyonaga mundu one on one na naberio gieda tuikare nawe twaranirie ya one on one ni 0790552300 0790552300 Facebook ndiitaga Bishop Jane Kingori YouTube ndiitaga Bishop Jane Kingori kuu nikuo gukora maundu maingi muno twaritie githimaini ona kia muoyo uhoro na wa mukonyo na ni marenda tucokere uhoro ucio Martin uhoro mukonyo tucokere haha yes turu twacokire weru amen di na mwako wa 2023 amen yugutheri andu itu muno amen na ndira merire tafari rewe ngi ya last week yes tafari ra ino amen ndi kiru turagwitia onaki onaki no ngenda gutweka partner wa tafari ra ino it's true amen nigethe thiage na amen nigethe o wiki o wiki ukonaga bishop ha niguo twiraga andu uikona mundu ria mbere ria keri ria gatatu ni hari ngarame huthika ni horo ama tari ugo wathoma wathoma githomo kiu tuhu amen na tari kigindu akurehia onake onda kudana kwira tuma muhothi acha ti wa mbeca ici acha no ni kuri mundu ngiuga igatire muthenya wa Friday ni kana muthenya kana last next week ni ngarugamirira program yake amina amina god bless them aigena ni bishop ni ngarugamirira program ya mweri mugima amen yes no kwali okwali na bishop amen akwire ni program ni kinyago korogo ho na camera man na tuna na maundu maiki turate na we ni ugitweka mugamirira ta bari ra ino amen nigetho tuka guteithika maku maiki na maiki amen maku maiki hi wana rugama na mo makaga rugama na maya na wone ni ugutweka wa guteithika muturire ini amen namba noyo e namba noyo 0720323209 kana 0790552300 shikoeta o Bishop Jane Kingori wow bishop duka ka tukuda tumai to toi eh ucoke urehero magutai eh uhoere andu aya niguo igatumagare hau ni hega amen. Thank you. Twacokereria ni kuri kituraari kitabarira ino ya githima kia moyo we watufuata Facebook guothe kuria YouTube Martin Janet guothe kinya kwa Bishop Jane Kingori assigned sana gairo murathima na mweke maundu mega na message cianyu ni nyingi na Bishop Jane aguthi na mbere na gucokia tiga kumaka message oyo thorone igithi na mbere hau ya kiuria yo ndu kwenda kumenya Bishop Jane ya wea haha nena andu ake aria marutaga wira hamwe nao kana matungataga hamwe nao thini wa kigogona giki aiki meo kuro magikwariria aikoro undu wothe ukenda gucokerio thini wa kiuria ogothe namba ya thimu niyo thini wa screen ini na thini wa kanitho wa Grace Chapel Fellowship Center kwa Bishop Jane Donholm ni yakoro na ifuku ifuku ni ya mwanya muno na twariruguririe
Hili tuiriga haha. Bathi diaku. Nadirona mwakoyo watu walituadithi. Ado maraso kiriye muno muno mafukumaya. Muno muno. Tone maku hile muno. Ya. Na mafukumaya maku wakuone todo. Heno odo vio ragerela. Kula igua fiu mwaka wa 2023. Ni dari hadu na agihoyero. No mwaka wa 2022 dari. Kanitha fulani na agihoyero. No maudo mwaka matiagere hile. Leo mwaka wa 2023 tulakwira kwa maudu megusenjia. Bishop Jane Kimoli alakwira ai krowe ha hakwina don home akrowe igurai akrowe nyairobi handu hothe hakuhi na kanitha wa don home. Amen. Kana handu hothe uri ifukuri nori gukinyire na rigu kinyana na njira hothu muno ni tondu namba ya thimu oyo turahuthira haha ifukuri ni rigu kinyira na githikiririe wega ifukuri ri Letia dikito kitu wana ki. Yeah. Ni empty. Na lihano guwole, niko kuilati lili. Uragi ukadika madhina makumothe haa. Maudumari ura watara wetikiro ni ingai. Na kioneki yaku. Mwaka wa 2023. Luthie taharayu. Adika kioneki yaku. Uge ni nideda kuhika. Nideda wira. Nideda kuhiruraya. Nideda nyuba. Ndirenda kugura kiea ndirenda ciana ciakwa cithome ciana ciakwa ndirenda cihoerwo he mwana wakwa uthinagie ni anyuire bangi mwiritu wakwa ri ona ndanjiguaga mathina mau mothe andika thino ibuku ririku riri andika maundu mau iya warikia ri uri hinge warihinga uguo ri urehe kigongone ni giki warehe kigongone ni giki Bishop Ena ihinda ria kuhoera maundu mau mothe na dinama witikia na wandike na witikio waku ndandika maundu maya ndirigeire ni nguhotana na maundu maku ni megucenjia mwaka uyu wa 2023 ni tugoka haha kuruta wira na turaririria mundu mwaka wa 2023 akarugia either tukarugiria twi TV ni twi live uguo yuko wi kuraihu I crowe karyori we itikie mwaka wa 2023 ukiruga he maundu magacenjia ibukuriri bishop ni uredia kana he ni uramahena cost ndirariedia tondu mati ni turenda kuma ja kumagara crusade okay na ni turenda kugura instrument ya kanitha okay turariedia shilingi 1,000 peke yake ii go support tu wow wira wa ngai na kugura instrument uwo mundu wi kuria guothe ari yes agituma shilingi 1,000 ii nie kuona ibukuriri nire kumukinyira na gutira makania kuri ori yes ni mathiete muno mafukuma ya UK US India kugo ni mutuma muratuma ii ni matumetwo pio na ngai arora thi mando aria marugamite na wira wa ngai ona guko nyairo bi ii ona guko ni gutumiru hari ori amen na wari kia kuandika ugacokio haha na andu gi macoketie gucokia na kai guire andu aria metikagia ngai na makamwirigirira ii matone ii niguo andu acio ni mataithe tondu aikorwo ngoma ni arahumbira tattoo ukumone ii nari oriri rihoirwo yes rikarathimo rikamurirwo kwa ngai ri riri ni manto riri ti kuri ya kawaida ino ni manto hinya wa ngai uri haha uguo na tukirikia kuhoya ni ukuihoera to ni njui kwio mekuhoya na megutuma ngiri imwe na watuma ukaiga kuri ori ni ukuhurirwo amina na ugati kwina wari nyita ugacoka ugacokia amen uguo tukirikia igogona ona ri ni ukuhoera to ni kwira ndu megwitia thank you bishop thank you muno martini tukuhoya na kiugo kia ngai gikiri theini wife kuri atumo 17 mirongo etatu ikauga atiriri mahinda matene ngai ndaigana kurumbuya uhoro ucio wa kwaga umenyo tumia acio makuaga na tukaitwao wewe kirirwo tatu utoye tondu ndwari na umenyo ngai ndari na thina na kurumbuya maundu macio no riu ni athite andu othe akundu guothe merire mbereyo ndurari na condemnation tondu ndoroi ni agwatha muciari uranjigwa waririe mwana waku we wi na tattoo mwathani ni akuigwa nigetha riri wehere watho ucio wa tene na undu wa kuma undu ini uyu ni uriku matini madiko ma ngai makaiga ati jokaniriria andu akwa thaburi 55 yes. Cokaniriria hari ni inywe andu akwa amure o inywe mugite kirikaniro na niĩ na ũndũ wa kũndutĩra igongona
doka kumurutira igogona. Yes. Ni tondu mbere o mutiroi. Yes. No riu ni mwamenya. Amen. Kwenda twambirira na kuhera mehia maitu. Mm. Tondu kiugo kia Ngai kiraiga ati kurathimwo na gukena ni mundu wothe umburaga mehia make. We wina tatu, we wina mwana wina tatu, we wina tumihia nano, we wina Ngai ngeni. Mwathani araiga hindi o toi ndari na thina nawe. Nuru tondu waigua na Mwathani etikira uthikiririe githima kia muoyo. Ni ngwenda uhoe ihoya riri thutha wakwa. Mwathani Ngai, ni ndoka kuri we. Nduritie maru makwa ma ngoro na ma mwiri. Itikira kundekera Mwathani. Tondu Ngai ici cigioka ndioi. Ona ngicorwo micoro ino. Ona mwana wakwa uria itari ndoria. Mwathani ndahoya kurekerwo. Thambia na thakame ya Jesu Kristo. Ngirereria mehia mau na mahitia. Nayo hathara yothe ngikorwo yukite. Mwathani ni undu wa kuingirana na maundu ma guku thi itoi. Itikira makinya muico. Kiugo giaku gikauga thiini wa ibuku ria Hosea. Ati naundu wa munabii makirutwo Misiri. Naundu wa munabii makigitirwo. Mwathani ndacokia ngatho na nindakurathima. Ni undu ni maigua. Tunua ni twaimbura. Na Mwathani ni ngumahoera. Na nguhuthira kinandu giki kia maguta. Tondu Mwathani maguta. Marumaga magirira hinya mutheru wa Ngai. O ta uria Ngai icio ciahuthikaga na undu wa gwitikio. Ndatherithia maguta maya na thakame ya Jesu. Ndamamurania na maguta mothe maria andu mehakaga. Ndamatua matheru ma mitamaiyo. O magukurutira igongona baba. Ngiharuruka mwiri wa muthuri uyu. Wa mutumia uyu. Wa mwana uyu. Ona ngiingira nyumba ciao. Nguite thakame ya Jesu Kristo mwana wa Ngai. Maguta maya ndamatua thakame. Nigetha thakame iria ciaragia. Iria inyariraga munjiroreri. Iria ciehitire ngimakiruta mahu Mwathani matekumenya angimakiuragana angi nimathinjaga na matimenyaga thakame ici twaitaga ni undu wake magatura na thina angimaturaga manunuhaga angimaturaga mahingagwo maiyoireire ma Mwathani ndaria thakame ya Jesu mandiko maku maraiga thiini wa Isaya 10:27 ni gugakinya muthenya ucio na ni muthenya wa umuthi. Mirigo yao yothe ya ngingo ni keherio. Icoki ciao ni igaitagwo. Ni undu wa gwitiririo maguta. Na undu wa gwitikia. Mbararia maguko maku na guku. Ni ngenaga ni tondu ni turutaga igongona na inyui. Ni ngwita maguta maya thiini wa thi ya kiroho. Utuike wa kumamukira. Haria hothe hena murango wa tatu. Ambiriria kuhinga. Ambiriria kwira Jesu. Riu thakame yambiriria kuingirira. Nigetha yaingirira. We na nyumba yaku wohorwo ritwa-ini ria Ngai ithe. Ngai mwana, Ngai roho mutheru, ambararia moko maku riu. Ndaita thakame ya Jesu muturire-ini waku. Ndatangatha Ngai ciothe igiragio kome, iroto njuru, meciria, metanga, guthamio kwa roho waku, kundu wanaitangwo thakame, ukineanwo, ugikona Ngai ng'eni, thakame ino yarie wega. Ambiriria kumihaka. Ambiriria kuhoera ciana ciaku. Cigwete na maritwa. Mwiri waku. Na to hinya wa Ngai na muraika wa Ngai ari haha. Ni ndetikia na undu wa guguthaithanirira. Na kumbura kuu waumbura mehia maku. Ni warekerwo. Ni wathambio. Na ni wohorwo. Ritwa-ini ria Ngai ithe. Ngai mwana. Ngai roho mutheru. Ndakuhoera na ndakuohora. Amen. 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 Thank you Bishop. Karibu sana. Niko gona riega. Amen. Kuri mudu ri hara waiga. Amen. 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 Na nyitanana na igoko na riri. Amen. Asante sana. Hallelujah. Ndaga gwekira thimo no bibuku riri. Amen. Ndaru me kuri. Amen. Yeah. Fafa rito ine ria Jesu. Adwa Egypt. Mahuthiraga makara. Makama turn into gods. Nigetha meteithie. Ibuku riri Mwathani ndirirutite. Na uguorio wa roho mutheru. Ngai witu hinya waku ngawathiriria ibuku riri. To kioneki Mwathani. No kuria guothe gi guthie Jesu. Riguthie taifa andu kuria Mwathani.
riria ria nyitirwa ogeni ne ndungata yaku igitonga ndari tumana utonga ndari tumana uhonio ndari tumana kuohorwo ndari tumari ingira gwaku likuhingure maitho urathimwo nacio cioneki ciaku irio kwandika cia 2023 irokinyanira ta cia Habakuku ritwa-ini ria ngaithe ngai mwana ngai roho mutheru ndakuhoera na ndakunengereria hinya no hoti wa ngai iria iria ibuku-ini riri in Jesus name I pray amen amen wow thank you kuriu ndakwira ni ngiri imwe amen na ni gukinyira kura guothe ugikorwo ri amina mba irio kuhuthira na ucio amen ni wa screen ni yaku cia bishop j amen Kimori. Amen cumu ndacokia ngatho amina tungionana muthenya ungi ngai witu egututeithia amen na oguo rugamite yes na kioneki giki amen ngati nuri korogo na ihinda yes ya guka haha yes tukari ciugo ta ici amen ateithia rurire rwitu amen ngai arokongerera material nyingi I receive ngai akuongerere maundu manene I receive na kuongerere eroreri aingi I receive akwendithie muno I receive amen ngai mamenye hino rurama amen amina thank you amina ona kuoneka amen amen thank you very much ngai akurathimio nawe amen nikuhe platform ino amen kujehoka amen na gwitikira njaririe kanitha waku amen tondu uti wakwa ni waku onawe ngai aguthereremie amen asante sana ni njuga ndwa ya manyumire thutha ibedi ni wega kumateithia amina ndi kumarehera maundu mate kumateithia it is true ni ngumarehera maundu maria amen megutura maririkana ngati riria matini aragia ni aturehagira andu hallelujah ni aturehagira bishop amen watuteithagia amen wena muture mugago amina tugukinyeta marere yo hau ya muthenya wa umuthi thank you my director with your pato na your brother how cameraman yeye wanyu mwega mwaruta ya mweke maundu mega na makirathimo na ye gukeithiria shiriko the angry chapel eh muno matogore tu ne reverend eric yes councilor lois councilor lois pastor florence Pastor Florence Evangelist Jero Evangelist Jero na dua UK Merimas na kule UK na US Merimas wameta Merimas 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 na Catherine wa Javadi na Catherine wa Javadi wa Gitau mafuruli macio Qatar yes. Dubai yes. Othe ni matwendete na Shishiria ee ni ngukwira thutha wa kamera Shishiria uria aranjirire ngwire toni akenetio niwe muno Amen. Thank you. Amen. Yes. Thank you, Mushiri. Amen. Amen. God bless you so much. Ina kabuni itagwo Magent Paint. Aikono wendera ngiwa Magent Paint. Tafarira ino ni rugamagirwo ni kabuni iyo. Nurenda nyumba yaku igeme. Nyumba ihuro rangi mwega utanungaga. Waja na wathiini. Na ni rangi ukuri na mbeu na mbei njega. Kabuni itagwo Magent Paint. Ni andu magukinyagira. Na njira nene na gukurehera rangi kuria guothe ugikuru. Kuri ni madeliva. Ugwo tiga kubaka. Ona he kabuni ege ya muthuri murata wakwita go Sorai Paint kana mathenge wa Sorai itagwo Sorai Paint ona yo ni koroho mwena ithwe ni wa tafarira ino acio the near dia marathi na tukoo tu the near wira hamwe nao amen shalom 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 thank you God.